My message, yaramandikaga notes. Adeka okira ore na onywe. Just that. Oshoke how better. Then you are heading eo. Wadeke 2 kings, 1 prophet. 2 kings, 1 prophet. Appreciate the praise team as they go to sit down. Dadora wadeke. Aramandikaga then you are iPads, tablets, notebooks. Adeka okira ore na onywe. Then underscore. Wekira underscore wadeke 2 kings 1 prophet nagekoyo athamaki ere na munabii omwe 2 kings 1 prophet and I got take hujia. I feel I have a message for you. 2 kings 1 prophet. Etakira gothoma hamwe nani? I don't know who is reading for me. Pastor Muriithi, you are there? Verse Kings athamaki wa mbere 19. We are going to read a little bit long text. It will be a little bit long text. Togothoma handu haraya torikio gutuhinge Bible. Toikarethe na nige ona pastor thia huroke and allow me to flow because I want to flow for 40-45 minutes and I let you go home. Can you start reading? Athamaki wa mbere 19 wajia muhari wemwe ginya ngwire stop. No gerie go fast because the text is a bit long. I mean. Nake Ahabu agikihe Jezebeli uhoro wa maundu macio mothe Elija ekite na wa uria oragithirie anabii othe na ruhiu rwa njora. Hindi iyo Jezebeli agikirekereria Elija mundu akiuga atiri ngai ciakwa irothura ona ikirirerie guthura ingikaga gutuma muoyo waku utuike ta wa muoyo wa mundu o wothe wa acio ruhiu ihinda otariri ucio ihinda otariri. Nake Elija ona uguo agiukira agithiira athare muoyo wake agigithie agikinya Birishiba itura ria Juda agitiga ndungata yake kuo. No riri we mwene agithie rugendo rwa muthenya mugima arorete weru-ini agikara thi gitina-ini kia mwethia nake akihoera ati akue agikiuga atiri riu nijiganitie we Jehova nduta muoyo ni undu tinie mwega gukira ababa. Atacokera hau riu nijiganitie we Jehova nduta muoyo. Come on. Aikona hote kodora hanini tu utire maitho kuma ibuku-ini rathoma odore tauga kiugo nduta muoyo. Nduta muoyo. Tauga na kanwa gaku nduta muoyo. Nduta muoyo. Shokoro hauga na gikoyo kiegega njoraga. Njoraga. We Jehova. We Jehova. Yani arauga. Njoraga. Njoraga. Ogekona mundu kanua gake gakinyirira kuga njoraga kana ona kaba ngue ona kaba ingere mokuo mundu cio koragwo mokuo kundu guothe no kanua gatigaru. Otherwise ne mundu give it up. Did you hear me? Ne mundu woete moko igoro ne mundu usarendete njoraga. Ogwo ne kuga ndire no ndungi ndirenda gwika chairman ndiye kana he mundu ngitikira gutuika sincere to kanitha tiaridi mwitikire tukuga no we haha wana kinya hakuga kaba nguite. I think I will start being number 1. Mundu wanauga tani ne kaba ingekua ngoro itari kuene mo tiga gutuika hypocrite. I have a message for you. Ako wana kinya kuigua kaba ngue nyonia na guoko igaguoko thi koguo twana kua darora haha aingi ni kuriuka almost half of the church twakwire tene. We killed ourselves tene agitukihoya ona ngetha ici turaria Pastor Muriithi ni marerireria message ya rucini umuthi na recorda kwa message ya rucini ruru akwira atia ajira umuthi ne gwikondo ndekurare muoyo. I have 3 ira ndire joine ciando mutumia mwana jerire anerera hau mundu ngegura kana gaka kana demuhe handu hande korage na deurage no dikuonaga gikua ogiara nyandikira have that message na mwenda mura maundu njoka ngam forward na message icio aranjerire tanirira radio ineo mundu urenda higo bene mwe gwendia hingie maria mandindikite hendire aguoka kingoki hendire aguoka muthiro hendire aguoka bara kiria
kĩrũmagĩrĩra nĩ desperation, desperation, frustration. Ndariria mweri wena ngĩra thirikari na ngĩka press conference na ngĩhunjia radio-inĩ na ngĩhunjia channel ya New Lawrence na Sir James ngiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ harĩria makiri ma mbia tondũ harĩa corona ĩgatigira kũraga andũ makanjia kũragwo nĩ depression na marĩa mekomagĩra irio nĩo. Mũndũ wahingire kabiacara completely, mũndũ ratahirwo arakuo kĩratigarĩte, mũndũ rabutirwo kawĩra na noko tu, mũndũ ragũithirie kamboni ena makiri ma mbia. Kĩrĩa gĩgũcoka na rĩu thaa ici, kĩrĩa kĩratũma igwe thirikari kiuga andũ nĩ agũrũku nĩ aftermath. Na ti Kenya tu, nĩ thĩ yothe maumĩrĩra ma thutha wa thĩna ũyũ rĩ, hau nĩho mũndũ athiaga akera Ngai njũraga. Tarekei ndĩmũcokie thutha, mũndũ ũyũ ũrathoma etagwo atĩa? Ũrathoma ũhoro wa mũndũ wĩtagwo ũũ? Wathoma Ahabu agwata Jezebeli nao na Elijah. Ũyũ ũraria etagwo ũũ? Elijah the prophet. Elijah mũnabii. Ta wĩcirie man of God, mũndũ maragia na Ngai one on one. Nĩwe ũrauga reke ngue rĩu. Ithenya muthenya waku wa gũkua ngoro ndũdipendaga na wĩũ. Gũkua ngoro, despair, gũtuĩka discouraged, gũtihete gĩtĩo your social status, gũtiteaga wĩũ. Ona Pope no gũkorwo anauga according to T.D. Jakes, Bishop tuhete gĩtĩo erigite kuga every winner has one day given up. Etiguo gũtirĩ winner ũtarĩ wa give up. Ona president mana give up. Ona ukikora Uhuru wa Kenyatta thaa ici mũrie kahora, unasikia James Aĩ no akwĩre gũtigana na thiĩ ni ona no kaba ngui harĩa tindĩkĩtwo we. Nĩ ũrĩ warĩria haha ũkarĩria haha hena andũ metereire media haha thutha mataũrĩa ũguo kugaga ũguo president yauga is very responsible. Imagine ona ndũthiĩte ona ndumĩte njukua-inĩ no he mũndũ wetwo nĩ media toko twĩrĩ. Yani ugakorwo in a hostile surroundings okamis kafaigi kwa ukarora ciana cia kugwa we muthuri nyumba na nduri kitu ngimahe na moe niwe babao kujeri kije mura kurondo makitie thino ni uria ciana ikoragwo itamburite aciari. Ta imagine ukoe haha nginya thaa ici ndirakuhunjiria utari gya kurio na kana gaku koi no afford everything. Ona koi no ukagurire gakari muti nginya ndio irio siki ndukoneire na gutira ndume mathara utahuka to moka gicicio-ini na ngari cia Naikuru na no tigiti tu uri oyona iwa sister wa Kinya Sababu hoka goka kana ambia mamu akininurie ambia mamu aninue riu mwana akagamba ngari-ini riu andu othe makona ni thoni ndurehota ukarigwo tikafaya ngwe na sometimes situation ni ikuikaga handu hana tokenda gukua. Ithe ndimwiraga muthenya mwa Alvin mwana twari kanitha, the church was new, twathomagira be hotel tukiinuka tugikinya mucie no mathire mbere na nyina ndacoka ndakinya mucie nyina akinjira tero uyu akwire uria njuria akorete nyina akamuria mam, kwani baba yangu wenyewe anafanyanga kazi gani hasa? Kamuria kwa nini hii koti yote ni mimi tu sina bike, kwani my dad anafanyanga nini? We yani na njire ngerenda kuria nyina ko hikitire mundu wa muthemba uriku ati baba no we tu guku utangigurira muthikiri. Rĩrĩa ndakinyire nyina njira nĩndaiguire ũru mũno ngoro na nĩ mandarora nja nĩ arĩraga tondũ arĩa othe moire tũmĩthikiri we ndarĩ. Hĩndĩ ona nĩ icĩbĩte ngacĩba ngiri mũgwa ngũrĩre ngari kũgũrũ kwarĩ gũthiru ndoire mbia icio ngĩta ndereba wakwa wetagwo Stan ngĩmwĩra nĩ tũcoke taũni. Tũgĩcoka taũni tũgĩthiĩ supermarket ngĩgũra mũithikiri wa 5,800 ngĩũka naguo tondũ ndarorire ngĩona nĩ arĩ njũria nĩ ũrĩ mũtwe mwega. Ndarorire ngĩona nĩ arĩ njũria ũkĩragia kĩndũ comment gũkũ nyũmba tũ yani tarekei ndĩkĩmwĩra mũnyaka wakwa warĩ nĩ ndaigĩte 7 iko ndiarĩ na ingĩerire irie gũkua. And most of you mwana erirĩria gũkua ndoro waigua kwa neighbor gũgĩkarangwo nyama na we ndũrĩ gĩa kũrĩa ũkegerithia hau gũkĩinaga ũguo reka nĩ ũgwĩtwo.
ndoro wanyihia hwae kwene wetereire ni megukuhe sapa makahoria thitovu hau nini njoe ikurukagio kahora na gutiri andu me story ta mundu ena thina uheanaga ruru rwathiro koerera rungi nigetha weterere irio wauma hau ukaigua ne kavanguete. Can I tell you something? Elijah abata kirimaine riria Ahabu ahoithire andu muhianano Ngai akirakara akeria na Elijah munabii akimura riu thikiriria ningurihe ng'aragu miaka 3.5 no we ehera no tige wera Ahabu. Elijah agiokira githia kira Ahabu ni hoithitie andu muhianano na riu Ngai auga atiriri niguko ng'aragu ya miaka 3.5 na nie ni ndathie no ne ngacoka ira mugatiga mihianano na muge Jehova niwe Ngai. Mundu ucio wa Ngai agithie akioywo ni Ngai akigwa mukuru-ini kamukuru gatagwa ga Kerithi akiheo irio hau ni mahuru. Mundu uracafo ni nyoni mundu waria na Ngai bururi-ini andu magikua ng'ombe igikua mbori igikua no Elijah ndakuire hindi ria miaka yathirire akiumira na rugano ruraihuthie withomere riria umerire akithie akianirira akiuga andu macamania kirima iguru gukamenyeke Ngai wa mani uriku. Anabii Abari na Ashera Ngai etagwo Ashera ya mundu muka nayo Bari yari ya mundu rume ogwo ni family ni Ngai ena mutumia magioka anabii acio Elijah akemera ni tugie kiriko uria gwakia mwaki haha hatare kibiriti uria gwatia mwaki ume iguru Ngai ucio gwakia mwaki niwe turi hoyaga na aria megwakia mwaki manini ayangi na Elijah wika wikanga akira andu acio ambiririai na mari na ndume yao mathinjite makirehe ngo na magithondeka kigongona kiao makira Elijah ogwetia mwaki tu mwaki ndweterere wone. Anabii Abari mena marobes mena makanjo makiambiriria worship manegetha Ngai yao yakia mwaki makioya moko na igoro makiuga Bari wetu ni mkuu, Bari wetu ni mkuu, haleluya. Bari yao makemeinera ndiakirie thaa 5 thaa 6 thaa 7 thaa 9 na Elijah merage anirirai Ngai wanyu no korwo ari ugeni no ko ndariria kana gwatata we hihi eko mutianirire kana eraji mutikiruga ithaa eraji mwambiririe thaa 8 Ngai o ndiaririe akemera riu keheio kahindo kanini mathaa 10 na ningite wakwa tukione Biblia yugaga agitharia kigongona kiu kiuma kia mbere agithondeka kingi akiarango na nigetha mahuthie pio ngoigoro icio ageitiriria mai kioga mai na drum akihehia kigongona nigetha matikauga ati ni ngocie yakia ni kuma ageitiriria mai agicoka kira Ngai oni andu aya wana we Ngai uroturaga mwaki ukiuma igoro kigamba papa kigongona gikenja kurirembuka akemera ni tu makariko aria mekwara mone gwakia morago ta imagine wiki akioya rohiu agetemega andu 400 alone. Anabii Ahabu akirora oguo uria gwathie akirigwo ni atia kurekeka hindi ya matemengaga kira Ahabu guthuka mucie riu ndukaurirwo bukondo gukoretwo riuwa ng'aragu miaka 3.5 aramwira teng'era ndukaurirwo o riu ni ukurirwo. Ahabu akihaica mbarathi ndakaurirwo na kogatuga kenjia koyo bahado cio ni horo wa muthenya ungi. Biblia ugaga Ahabu agikinya gate ni ya Jezreeli Elisha akimuhituka. I want to preach something. Riria ituria yobire no Ahabu ni muthamaki na mbarathi na nierwo wega muno inuka ndukaurirwo akihaica mbarathi akerorete mucie nake Elisha agetigwo kirima iguru roho wa Ngai akimura ona we no ukurirwo na tondu na mbarathi reke nguonie ucomoka akenyita kanjo yake akemethina mucibi-ini ageka on your marks set go agicomoka ihenya. Ahabu na mbarathi aiguire haha fua akirora kirigo ni kikiu kiahituka agicia no gathungura no gakinya mu akirora mbere arona ni Elijah muthiere wiho. Let me tell you ongiikara kwa Ngai na kuongerera ihenya muthenya umwe tu Ngai no agwikio kiundu no kuhituka ndirahituka ni turiuka kuu akinya muciri Ahabu athire agikora muka Jezebel
akimwira anabii aitwo the 400 matemego. Jezebeli akioria no. Jezebeli ni muka wa Ahabu na ari murogi. Read the Bible. Ari murogi. Na no arumithire Israeli. Akioria moragwo no. Akirwo ni mundu muru muno munabii ure wetagwo Elijah. Oraga magana mana ewika. Mutumia uyu wetikie ni moru akioya mundu akimutuma kwa Elijah mucii. Thie were Elijah o ngai citu irothura na ikiririe kumena angirara mutwe wake onyitanite na ciande. Tathikiriria mutumia atumanire mundurume woraga andu magana mana. Iyo ni COVID. Icio mutumia ni COVID-19. Moru. No. Get my word. Mundurume uiguete mundurume oraga andu magana mana ewiki ucoke umudie. Can you dare? No, can you dare such a man? Not agitikie Jezebeli ni moru. Aha, na ni aiguete mbere ya kumoraga ni agwititie mwaki. Na still you dare. Kuri andu mange kudio no guo yo hewe jamba. Get my message. Niko igira ndiraikira message ni yakwa riu. Ndiraikira top. Aterere. Ungikora we ni wewe etia mwaki. Angikora we ni wewe woraga andu magana mana. Ucoke utumirwo marwa ni gatumia. Ona we ni ugugetigira. Nikurugo kare ucio. Ona we ni ukuyoria hai ni nani? Let me tell you. Elijah utukocia kimenya tondu ni njui mutumia wa noraga andu manoe kunjuraga. Agicomoka utuko. Ari na asha wake ni uruona mundu athiete thibidi agatiga security. Athire agitiga ndungata gucomoka uguo ndungata ni mutungataga ikirigwo agera akiura agithie pio akirara kundu tukumugima muthenya uyu ungi emuhotu na kanogari ahana tawe mutengerie ni ngaragu kuma ngaragu ni igongona kirima iguru ni gutungata ngai ni kuhoya ni gwitia mwaki ni kuintercede ni gwika deliverance na gutiro ndura cenjia hau no mundu gagira njuraga tungatite kanitha miaka 30 ndaingirire ndi yuthi no mohiki ndoga magirira njuraga Elijah arauga nyuma kirima-ini ndatia mwaki na ndoraga ndora makunyararithagia na riu kaheti kau karenda kunjuraga na andu hakanjuraga njonoke njuraga majiri mundu urande ya ngai njuraga hakiri andu mataraga indo iria wanaruta kanitha ona ngimana aria kou athie mundu umaga hana taiwo. Let me tell you mundu gutwa Elijah riria ariire kwa mutumia wa ndigwa atigire marebe matheri. Hey, wendo twetikirie tukuonoreria kira wina ke tugutigana marebe maku na ngai. Pastor, yes, mutumia amwirire atiriri kira gitigaru gukunoka mutuka iruga rimwe na maguta mairuga rimwe mendigitho-ini etereire mundu angai amwire oi pore mutumia wa ndigwa pore tono wadi na ndigwa mutigecire mundu koraga handa twite kwa Paulo ndigwa Jeremia ndigwa teniketwa mutumia wa ndigwa tehe muthuri etwa Sami ndigwa te mutumia ucio no wa ndigwa muthuri we ri etagwo Nehemia ndigwa koguo ndigwa ni egoka kuga shopping ndigwa ni gukwirwo ati mundu wita ndigwa twaigwa te mutumia wa ndigwa mugecira ni muthuri we te ni Jeremia ndigwa Edisons gutiri ni gukwirwo kugatire ndigwa guka muciucio riu mutumia Elijah mwire pore akoni kairuga rimwe ri kiriei no amwirire tata hiyo kimutigira ira faitheri nyamurekera kwa maguta yetagwo ndui ndigitho theri kwanja tiga togwo Elijah areire kihi kirorete na tondu mutugo wa mundu me mugima ndungiria mwana kurorete petiko kana tari uno goko kiria kana gakwa goke hau no okira muri uke no ithui tutiheaga ona ihi we not give you charity igigacera gwaku kuru gutuma cukari tia utindogitua mwega kila reke thi njui nduri mutana ukirota na wa maheni bishop
madoke ikara the magurugire gacai tu hendo arenda ngure hihi ni ndinyua ringi ni ungijira oguo ndugamagia maundu mo ndaingira ko mutumia moto ndamenya niguo areka ndaingira ndaikara thi ngigua thina kuu thini riu mairia riuma haha ri no oire sukari uma haha ningi ngai guku guti kindu na ndetana ara yarithio oguo ni getha ndimwira icoke mwara ithe itu ndiraria ni ni gweterera ona ngijita mukoco kwanje kwethithia bia ati ni getha ni nguriha twatinda hau ni kawaida ya bi hiyo ni kawaida ya nani ya manabii niwe unjitira number 2 ndirenda ngutige na ile faitheri nigetha ngai anjiririe wira ha ndirenda ngutige na ndigitho theri getha ngai anjiririe wira ha I know people mena bara nginya na witikio ona mo macokete kwa ngoma ona ngimaigirite cult ona ngimehereire witikia ona the sound doctrine ni rutana kwa Biblia ni undu wa gutara otungata uria na tungata na ndari na kindu. Elijah was there. Elijah was there. Na rera ngai ni gutungata. But let me tell you, thina witu koragwo ithie kuhikika, thina witu koragwo ithie kuroratha, thina witu koragwo ithie kuroratha. Let me tell you, if you ogaga kuhikika na kwenda gukuari kwina indo cithini waku, kwina maundu methini waku, na reke inde mucokere kwi maundu methini waku. Can I tell you something again? Kwi maundu methini waku na kwa matire thini waku me hauore na kwa matire hauore me no cio mwenake maku na ihenya muno. Adamu rire ndire mutumia agereirwo India, agerirwo China, hawagerirwo Bangkok. No jokeria hii priesthood is a talking church. Mutumia Adamu umire ko mutinjira umire ko koguo rira bataraga mutumia areko na urenda gukua neke na ringi mukagua reo haha ukohana mutumia akuite murito akuana gakua na kire gukuite eko Adamu arete ngai njuraga ndanoga niki haki ya mugunda uyu njuraga angekuire with the family. Wewe arora isita Elijah unajichukia saa hii uratara mekera uinete nduru wa hiti mekera hunjetie nduru wamenyeka mekera hurita biashara sitari ciaumukana ukigwe kura ngai kill me now rekegwe. Why should you die? It's a matter of time. Oko ngai akoraga rufaru akana rutiruiga nuguthondeka mama na gwe wendete mutumia mutungu kana karufaru gaka ngeruta no thondekire kamweni fulani kejeterere nene he rufaru ruigane amwe no baru irakura muthenya uria ngai ari kurunda arute rufaru no agaguthondekera what you want. Modara wahonirio maitho Biblia ugaga Jesu tuire matathi teri-ini ucio wari hau teri ucio ndwagerirwo China ndwagerirwo Philippines hau arungi teri ucio akinyite no guo akuite honio wa maitho make ndakura koro kire urenda gitire thini waku kire o hau uri. Samson nigetha orage andu riria ndire gukua tona Samson no endete gukua riria oragire andu 2,000 na ruthia rwa ndigiri manduko maugaga akiringika agithie kugwa akira ngai ni kabongi njuraga handu ha nguetho ici nyone akinyita ruthia ruria naruo rwa ndigiri akiruhorithia thi akira ngai ni ngukua ni kunyota kabongi njuraga agita ruthia haria rwagoire hagetumuka githima gitagwo rehi hau tikonane hau ndokira gukwira hau ndarauga hau tia kwa tia gukua why die tino kava gweriu nina ndakua tiwa wabere mothi jokire gukwira ukiro rino nywe Elijah ukanda basi tuhujie Elijah agekoma pastor Thoma koko me brother ke Elijah agekoma nake Elijah ona uguo ona atia
Hĩndĩ ĩyo Jezebeli aikirekeria Elija mũndũ akiuga atĩrĩ. Akiuga atĩrĩ. Ngai ciakwa irothũra. Ngai ciakwa irothũra. Ona ikĩrĩrie gũthũra. Ingĩkaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke ta wa muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Akorwo muoyo waku ndũgũturanĩrwo na arĩa makuĩte. You know what? Sometimes we expect good messages. Rĩmwe twenda kũigua soothing messages. Ta imagine utumanĩirwo ya gũkumania teo. Na wauma kĩrĩma igũrũ. Can I tell you? Auma kĩrĩma igũrũ wakia mwaki na oraga nabii abali. Egwetereire acamanie na andũ na mathaga. Metogata. Matega. Agetereire gũcamania na matega. Agetereire gũtũngwo nĩ kwaya. Cheerleaders. Agetereire gũtũngwo nĩ cheerleaders. Agetereire gũtũngwo na gifts. Not imagine atũngio a message. We wanacamania na horo ta ũcio. Rĩngĩ wauma fasting na ndĩmwĩrĩte maita maingĩ. Kwanja rĩrĩa mũndũ umĩte kwĩhinganĩra koraga kuburi igĩrĩ mũrango-inĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte. Hĩndĩ ĩyo umĩte kũhunjia conference. Ndaumire kũhunjia morning crusade ya Sunday to Sunday. Ngĩkinya gwakwa ũguo ndatũngirwo nĩ kuburi ici. Ĩmwe nĩyo yakwa. Ĩyo ĩngĩ ndiũĩ mwene. Ngĩhingũra yakwa ĩyo ĩngĩ kĩreka kũhingũka. Ngĩthi kwa mũtumia ura wangomborithĩtie nyũmba ndikũmũgeta ndakona wa mbarĩ cianyu twanjĩrĩrie rũthũro ndaingĩra gwake anjũririe atĩrĩrĩ mũhunjia ndũnyua njohi ndũkĩhũraga ũmaraya kambia ithi yaku ngĩigua nĩ ngũkua ndamenya ma ũrĩa hunjĩtie Mũrang'a Sunday to Sunday andũ arĩa mahonokete ma ũrĩa ndĩmonetie Ngai na poster ndĩna Bible na guoko guo poster nene na crowd ngiuga nĩ ngũkua rĩu no Ngai akĩnjikũrũkĩria ũhoti ngĩra mũtumia ũcio nyina ithĩra ndĩna mbia nyingĩ no nĩ ngũrũndi ndĩnayo he time ndĩmĩcenjie kĩndora kĩnjora ngũrũndi ũrutĩte kũ ngũrũndi we arĩ mwarimũ ngĩmwĩra njĩtĩkĩria ngũrũndi ĩyo nĩ ngũcenjia na hĩndĩ ĩyo ndĩna ciringi 700 iria ndaheirwo nĩ pastor only bahasha ina 700. The following day ngĩũka taũni hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjia nja wa Kiambu nĩ ndahoeire kana ka mũtumia ũmwe gakĩhona na tondũ gũtiarĩ thimũ mũtumia ũcio tũire rigo gwa kanyona atĩa agĩcemania na mũinjilisti ũmwe warĩ ikanga rĩa matatũ tũhunjagia nake akĩmũria no wone Pastor JJ kĩmũra agĩkĩra ngiri 10 bahasha ngiri 1997 10. That was a lot of money. Rĩrĩa ndanengerirwo ma ndaguthũkirwo kwa nyina ithĩra ngĩmũra ndakũrĩte ndĩna ngũrũndi nĩ ndacenjia akĩndarĩra mbia ciakwa ciothe iria ciatũmĩte hinge nyũmba ciarĩ ngiri 3,300 ngĩrĩha ona keke makakuma hau he maũndũ maconorithagia njamba he maũndũ ma discourageaga heroes. I came to tell you to get discouraged. You are not a hero. You are still a hero. You are still a winner. Twaumire nyũmba ũguo na mathuti niĩ Pastor Gary, Pastor Pippin Joshua twathi kũhunjia crusade Mwimuto. O tũtũrathi kũhũra kona handũ harĩ kioski ndoyaga indo mũtumia ũcio akĩnjĩta we tondũ poster ĩcurĩtio hau ndĩna Bible nyitĩte Bible ũguo poster-inĩ ũguo na microphone no niguo arĩ mũtugo no ndwa gũkobia Bon K na ndora maiyũire mbica no thutha nĩ crowd ya andũ makiri no crowd iyo ndĩarĩ yakwa yarĩ ya Uhuru Park na haha thĩ hakandĩkwo mighty man of God hau thĩ hakandĩkwo bring the sick, the lame shall walk, the dumb shall talk, the blind shall see, tetumu na ikona shoja na igetwara nare mataragia na makaria mighty man of God. Gethi kuhura kona na ndina ageni aya huje mutumia ucio akejira mighty man ndombe okende he thukuma ciakwa ucoke okariukie tondũ hau thĩ ndandĩkĩte bring the dead reheyo nacio akuo nĩ makariũka no ndirĩhĩte thũkũma ngĩigua Ngai nĩ kaba ngĩnjoya thũkũma na nĩ ciringi 50 kĩndũ we ndũndĩhe thũkũma ciakwa mighty kwanja mighty man ndũndĩhe thũkũma ũcoke ũgĩthiĩ ũkariũkanie ona ngĩkĩigua nginya to ngĩkururia magũrũ ũguo
Uguo thi ukometa ndabasi ukome koma na nda. Ikome uguo. Desperately. Oe kwana muthuri wa kuinuka ikarete o ti mutugo wa rume. Kwana muthuri kana mundu rume ona your brother ona your daddy oko ukamenya kimeumana. Ni mucinure handu. Riu ndenda imagine ni. Na ti tharo Esther. Tiga kurio kandu matari ukire. Mau mangi ni mekikaga. But listen to me. Ni that you can discourage the Elijah. Elijah latara. Doraga na fi. Na deti ya mwaki none gukwetera akua. Akimenya ati athoma hagure gwika. Nake Elijah ona uguo agiukira agithira athare muoyo wake. Agigithie agikinya Birishiba itura ria Juda. Agitiga ndungata yake kuo. Igua. No riri. Abotige. Atiga ndungata ni ona nira mundire murire-ini. Mathi na ndungata ni ekonyi? Ni burden. Wega ni gucomoka. Agitiga ndungata reke njuke brother reke njuke. Ni ndiroka agicomoka. No riri. We mwene agithie rugendo rwa muthenya mugima. Agithie a whole day. Arorete weru-ini. Arorete weru-ini. Agiikara thi gitire-ini kia mwethia. Agikora mwethia ne tutu uyu ni mwethia. Agikara thi gitire-ini kia mwethia. Nake akihoera ati akue. Nake akihoera ati akue. Akonyuri wehoera okue. Wetiwe wa mbere. No nduri uri wa ma. Ona ria mekundaga kwiyuraga umuthi. Ona ria mekundaga kuraga ciana. Ona ria nginya tha ici mena ndawa magurite. No hetirie muno ni guka. Tondu rira uingirire ngeci iria uhoro waku na gukua. No rio ukinyire muthia. You will not die. Jesus. Ako kwe baro rarwa. Na ni ukinyite haha. Ngai egukuhitukia before time. Mundu uria uranjigwa no uge I won't succumb. Succumb. Ndingikua, ndingithiririkira. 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 Ako tuwe miroge ni nie ndingithiririkira. Ndigukua na ndingithiririkira. Ciro nie ndingithiririkira. Ko hadiraraga no hohe. No hohe mwari wa ithe witu. No ndingithiririkira. Ai ko masa. Acha. Na mungikona nyina metie mathangu ni maria makuru. Marenda guitika. Nigetha rieru riuke ho. Gitina kirio githima-ini. Muthenya umwe seneta anjuririe muti uyu ni kuhohora hoha. Ngimugucia ngimutwara ho. Ngimura nona muti uyu niguo wituragia. Muti uturaga withambaga guo mwene no wahotithirio ni Ngai. Nona mathangu maya mothe matuika yeru guku thi irenda kwiyaura. Wira wa mo ni mathiru matingithondeka irio. Muti uriaga through process itagwa atia? Photosynthesis kana? Ne photosynthesis kana yari ke osmosis photosynthesis. Ne muti ucio ndungikari process yo again. Koguo no guithiria mathangu macio nigetha maume mangi. Koguo kuhoha no uhohe. No koma ndukoma. I'm grounded. Aca. Ona kugwa no ugwe no ndungitengemana. Kutengemana sa. Kugwa no ugwe no ndungitengemana. Ni amune kwandiketwo ni agatuma araika ake makwaniririe getha ndukagorwo kuguru na ihiga. I'll never die. I'll never die too. Na aria mandika maundu magokoru mona inywe aini ona makwandika magocothereria nginya we kioro mahure mbica we tiga nao Denounce. Washana na wao kaija mureka undu na ndamurite tukuruburiz forori wa Netherland we ho muno nengereire kuo severo na kwani twaritie na muraya akujitwo ni heho akaigwa ta kuhuruka Netherland kwe heho pio na ono ngithiwe ndege-ini ile maciaku cikoragwo ihana tissue white ne barafu nyoni hindi ya winter ne kura ciuraga igoka Africa kana India Asia nundu ne efreezaga yomithagio gatuika kahiga nyoni ne heho koguo ne kura ciuraga muthenya umwe nyoni ikiumbuka ikinoga ne heho ikigwa thi in point of desperation tahaha munafia komete haria yagoire hari ng'ombe ciarĩaga tunyeki ng'ombe mwe kigaruruka ona kanyoni kau kigaruruka wega igikamira po gitende kingi po itende ta kindu ithano matharau tu igarurukite uguo igikamira wega no kumbe urugari wa kiu yarekia woka gugacokia muoyo
urugare tu amai mang'ombe gagĩitaya ĩtagwo atĩa aici gagĩcoka muoyo gagĩcokio nĩ mai mau ma matharau muoyo gagĩcoka gakĩigua wega nginya gakĩruta kamũtwe gakĩigua ũrugarĩ ũrĩa wa kũmĩrwo nayo nyau yarĩ hau ĩgĩkuhĩrĩria gĩgacũna ĩgĩkahura wega ĩgĩkahura mai mau magĩthera ĩkahura gathera mairĩ ĩkĩrĩa ĩgĩkarĩa rĩu tigaga gũkenio nĩ aya gũkuhura wakũhura makũrĩe ona kaba ũyũ ũkũmĩrĩire ona kaba ũyũ tigiri akũmĩra gũkĩra ũyũ wagũ ni andũ arĩa mananjĩka ũru nĩ arĩa mananjona ũgu mũthuri thai ngatia gaitũ mashetani ashindwe na Mungu kaba arĩa manamĩra no mũndũ angĩarorire ng'ombe ĩyo ĩgĩka ũguo ngĩugire nĩ mathara no nĩ wera honokie kĩmatini muoyo wa kanyoni gaka ĩno ĩngĩ yoka ya akũhura makĩiyũirwo nĩ wega wa Ngai makĩrĩ madebora na Magideon makĩrĩ na tai ya kanitha na jaketi na gĩtambaya na nguo ndaihu na kĩremba na ũiro tarathira na thiomi na kuonio ni wacio gũkũhura ona kwenda kũmenya ũikaraga kũ nĩgetha makorwo na copy makĩaria nĩ ũhoro wa ma na gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia to mũtindaga nao so ũguo arauga nĩguo ona kaba kĩmũndũ gĩgũka gĩtige gĩtende pu ta kĩgombe kĩu koja ona andũ arĩa makũrumaga marĩkagia magathiĩ ng'ombe ĩyo yarĩkia kũrekia kĩrĩa gũthiĩ athire ũndũ ũngĩ yathire na mbere na kũrĩa nayo nyau ĩrorete ũguo kariũke okay uko hapo sawa I'm coming my dear sister tenderesa reke kadi frauds yetereire gaite gaite ona nyama yaku ngĩruta fridge utakĩrĩaga hau nĩ gweterera ĩitĩke ĩno nyama ĩcurũrĩtio bush rĩkuĩtwo kĩinũka icirege nĩ yahonokio gũcuha ndathi kũigua wegega hana nĩ ngũinamanĩtio mũno thutha ndagĩka thate wĩ rũgĩo-inĩ. Am I preaching to you? During the times when you are so down, kuri andu tarafatara urafatara ng'ombe urafatara kanyau rimwe nyonaga mundu orete muyuirwo ni kunjiguira tha muonaga ta ngoragwo na thina uguo gatagate ka andu ana nini ya nyonaga mundu orete nginya ta mwina tha nani. I'm preaching to you.